Ferdinand Omanyala. Nguga ici nĩ iria ciraheanirwo hwai wa muthenya wa ira. Ferdinand Omanyala arahiũkirie nguga ya muthaki mwega mwena wa rume, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo agĩka wega kĩmera kĩa mwaka mũhĩtũku. Austria. A couple of hours later, he set a new national record. Omanyala akinyire semi-finals mbĩtĩka-inĩ cia Tokyo Olympics mwaka mũhĩtũku na agĩbunja rekodi ya gĩtarũ kĩa Africa thutha wa kwandĩkithia ihinda rĩega rĩa sekendi 9.77 mbĩtĩka-inĩ cia Kipyegon Classic gũkũ Nairobi. Makes me know now that people appreciate what I'm doing and people are happy of what I'm doing. So when the journalists come together and say let's speak on Omanyala, it means they have seen something they have never seen before, and it's so motivating. Mwena wa Nyarari nguga ĩno ĩrathire kũrĩ Faith Kipyegon thutha wa gũtetera nguga yake ya Olympics mbĩtĩka-inĩ cia Tokyo. Anoe muteng'eri wa kana thĩinĩ wa thĩ kwandĩkithia ihinda rĩega rĩa ndagĩka 3 sekendi 51.7. Something special to me because first I won as a promising girl of the year, and this is where I am now. I'm the sportswoman of the year. And this is really special. I was not expecting, but I thank God. Nguga ya muthaki ngũthi wa mahinda mothe kana greatest of all time ũngĩenda no ũmete GOAT ĩrathire kũrĩ muthaki na njorua wa marathon Eliud Kipchoge, kuona onake nĩ arateteire nguga yake ya mahenya ma marathon Tokyo, Japan. It was a great award actually to inspire the next generation, the present generation, and those who are actually within the business of sport. Nguga ici ningĩ nĩ cirakuruhanĩria athaki arĩa makoragwo na mawathe, na kũngĩ timu ya Nyarari ya Vihiga Queens nĩo marahotire nguga ya timu ngũthi, na nĩ thutha wa kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa gũkũ Kenya Sevens magĩkua nguga ya timu njega mwena wa rume. Mambura maya ma kũheana nguga ici cia SOYA mahanĩkaga oro mwaka, ũtuga athaki arĩa mekĩte wega mathako-inĩ matiganĩte.